Nĩ ũgemu na ũthaka wa mwanya ũragucĩrĩria maitho kuma kũraya wa ũthiũ mwerũ wa kĩharo kĩa Uhuru Park na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wakĩo kũhingwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩguo kwambatĩrio ikĩro ciake ona makĩria na kũheo riri mwerũ. Thutha wa mĩhang'o ĩno kũrĩkĩrĩra, mĩrango yakĩo rĩu nĩ ĩhingũrĩirwo mũingĩ, Akenya makĩoneka gũtaũkĩrwo nĩ bata wa mweke ũyũ maumũrũkĩte na njĩra nene gũkũngũĩra mambura ma Easter makĩria matangĩhota gũthiĩ icagi-inĩ kuona gũtirĩ marĩhi o mothe mũndũ ararĩha kũingĩra gũkũ. Kĩharo gĩkĩ kĩtuge nĩ kĩngenetie tondũ nona kwĩna maũndũ merũ, ndona nĩ mekĩrĩte ndege harĩa, maĩ ũrĩa marĩ tene marĩ na gĩko nona rĩu thaa ici nĩ matherete, ũguo nĩ kwa green. Ketuge nĩ mageretie gũgũthakaria gĩa. Ũruru wa nyeki, mĩtĩ na ihurũkĩro cia mwanya oro hamwe na igucĩrĩrio ingĩ nĩ mamwe ma marĩa maragucĩrĩria Akenya oro hamwe na agendi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo gũka kũhoreria ngoro, mwĩrĩ ona mweciria na kũmahe kĩririkano kĩa maũndũ ma bata marĩa mahanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩkĩ rũgano-inĩ rwa bũrũri. Late Professor Wangari Maathai and all the work that she has done to keep this place as is. I think our kids and me and our generation owe a great deal of gratitude to her. Oroho waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩrĩrĩa mandĩkĩtwo gũkĩra mata oro hamwe na gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru ona gũtuĩka endia a mĩarĩro nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmetĩkĩria kwenderia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Andũ hakuhĩ ya makĩria 3,000 nĩ monete mawĩra, especially ya youth. Tondũ ingĩ tũrarĩ mũciĩ gũtarĩ na wĩra, no Ngai aratũririkana, gavana agĩtũhe wĩra. Kwa tunaambiwa na Sakaja, gavana wa Nairobi, alituambia kisaa malizika, sisi wale tulitoka nje tutarudishwa ndani na tulipishwe license, na sisi hatukatai. Igũrũ rĩa gũkorwo kĩrĩ kĩhurũko kĩa Akenya aingĩ, kĩharo gĩkĩ nĩ gĩa bata kuona nĩ gĩkuĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa rũgano rwa bũrũri na kwa mũhiano arĩ kwĩhĩtithĩrio kwa ma-president erĩ oro hamwe na mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa yanathingithia bũrũri. Kũheo ũthiũ mwerũ gwa kĩharo gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũkĩrĩtwo nĩ Akenya na gĩkeno kĩnene kumana na ũkunderu wa iharo ingĩ cia kũhurũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.